Of what we want. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũthuthuria yunivasĩtĩ-inĩ ya Masinde Muliro, arutani hamwe na arutwo thukuru-inĩ ĩno makoretwo makĩĩrutanĩria ũtukũ na mũthenya ũthuthuria-inĩ wa gũtaũkwo makĩria mũrimũ wa COVID-19 na njĩra ingĩ cia gwĩthemana naguo. And all of them are looking at interventions, social interventions, scientific interventions on how we can help the government to eliminate and control COVID-19 spread. No kwaga mbeca nĩkuo gũkoretwo kũrĩ kĩremithia kĩnene harĩ ũthuthuria ũyũ, na ũtongoria wa yunivasĩtĩ ĩno nĩ ũrĩtie thirikari na honge ingĩ ithiĩ na mbere na kũmanyitĩrĩra. Organizations within the country to support research that is focusing on nutrition as a component of resolving the problem of COVID-19. Kuona ceceni nyingĩ cia gĩthomo ikoretwo irĩ ũgwati-inĩ wa ũtheremia wa naihenya wa mũrimũ ũyũ, Bukara nĩ atĩtĩrithĩtie nĩ mekĩrĩire mĩtaratara yothe ya kũrũa na mũrimũ ũyũ yunivasĩtĩ-inĩ ĩno. The dormitories are not congested, and more importantly, through research, the university is producing sanitary soap, Jik, and all the things that will help in hygiene. Maya marahanĩka rĩrĩ ũrũmwe wa gĩtarũ kĩa Afrika wambĩkĩte mĩhang'o ya gũthondeka njanjo ya COVID-19, kũrĩa mamũrĩte yunivasĩtĩ 17 gũkũ bũrũri-inĩ kũnyita itemi mĩhang'o-inĩ ĩno. Ngĩribotera Inoro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.